Ili akageta Nonsizi mwiretu wa kuria mwenda wa Runda narathie uruti amenya thiku ici indo iria arahũthĩra. She's not doing bad. Ona ũngĩũka haha studio nĩ ũkuona by the way. Na thaa ici andũ a gĩcagi nĩo mararĩa. Mathia mũgĩtĩra hindi ndukana mũndũ wa gĩcagi. Wow, sisi ndio tuko. Thaa ici bathi ĩraihũrio nĩ andũ a gĩcagi. Tuli kwa Nairobi watu tuaga tukienda mũndũ wa gĩcagi. Nairobi ya nini? Andũ ikĩrĩa gĩcagi. Aingĩra matĩ sĩrĩ maingĩra Nairobi by the way. Na professor aikwĩra mũkĩra iratũ cia kũhoya. Nairobi na ici nĩ professor. Ndĩkũhoya waya kwanza kĩmekere kĩrĩa ndĩkũrĩkĩra kĩngĩ. Tũra mũthuri team Alex Mwathi tũgũigua nĩ engineer. Na timu engineer wa kũhuruterwo rũkũngũ kana kũmbũkĩrio rũkũngũ athiĩte gĩthomo thukuru agathoma na timu Steve na tena Professor Kagwanja no senior wa kũrũgamĩrĩra itanga kũrĩa mwena wa Mũrang'a gũkũ Nyairobi tũgagĩũka tũgakĩra matairo citũ na tũgakĩũrania harĩa maũndũ magĩikarĩte. Karibuni sana. Asante. Na nĩ wega nĩ tondũ wa gũka. Weekend nĩ njũĩ irakĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno. Mũndũ ũgĩtwo Alex weekend yathira kumĩra twĩrĩgaine ũkoretwo atĩa? Ndi mwega mũno na ngacokeria mwathani ngatho nĩ gũkĩmenyerera kĩndongorio wega meciria-inĩ mwĩrĩ na maũndũ-inĩ mothe. Matukũ maya ona mũndũ agĩikana na ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũndũ wa gũcokeria mwathani ngatho. Ũrĩa professor nĩ tũraingĩrire harĩa ngwĩraga rĩu wanjona ndĩrerirwo nĩ mũndũ ona mũthuri wa mĩaka 50 nĩagĩrĩirwo kũrũgama nyona ahe gĩtĩ. Mũthuri wa mĩaka 50 agĩrĩirwo kũrũgama? Ahe gĩtĩ. Rĩu we wĩire wĩcũrania ũrĩa wagĩrĩirwo gwĩka. Gĩtiĩ ta igana. Tiga gũtinda ũgĩtara. Na hihi ngĩoya kamwĩke gaka mũno njokeria mwathani ngatho nĩ gwĩtũkĩria gũtũhe bũrũri mwega, gũtũhe bũrũri wĩna thayũ, ona andũ menda kũcina, menda kũnumana, kũnegena, bũrũri no ũrũgamĩte. Ti ta mabũrũri marĩa mangĩ ũiguaga andũ mahĩngĩcana. Ta rĩu ũrona haro icio cia gĩsiasa iroimĩrire Southern Sudan mweri wa ĩrĩ, dakika kidogo mbeca ciao iragwa from 130 to 350. Koguo rĩu nĩ kuonania indo nduka-inĩ nĩ iratuĩkire maita merĩ ma mbei ĩrĩa mararĩ. They're struggling icoke na to matiraiguana, you know, no rĩu bũrũri Ngai gakorwo nĩ atũrathimĩte na njĩra ta ĩyo. Na thengiũ mũno mwathani ũndũ ũguo. Na ndĩmũcokerie ngatho na inyuĩ nĩ gũgĩkoragwo mũgĩciria nĩ ndĩroka na ngarĩria andũ aitũ ngamahe meciria different. Nĩ gĩtĩo, nĩ gũtĩĩka tondũ thĩinĩ wa andũ arĩa othe me gũkũ gũtuĩka nĩ niĩ njũkaga rĩ, nĩ gũtĩĩka mũno nĩ thengiũ. Na njokerie ngatho na ndĩgeithie mũno mwĩrĩ wa Kameme o harĩa arĩ tondũ maita maingĩ ona Facebook na kũrĩa kũngĩ na manyona nĩ mandirikana makanjĩra mũndũ witũ nĩ ũtwaragĩria wega mũno. No nĩ kũkĩrĩa moigaga ndwaragia wega mũno tũrame andũ nĩ tofauti. Na ũngĩenda kwendwo nĩ andũ othe ũkue. Andũ othe magũka maheane karũgano gaku kega. No rĩu bata nĩ gũkorwo harĩ ũraria rĩ nĩ ũrakenera. Weekend ĩrarĩ njega. Personally ndĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno. Ndĩrarĩ busy hanini na maũndũ ma gwetha kĩrĩa tũmĩrigo. Korwo twĩ busy nginya harĩa ngwĩraga harĩa tũkahurũkĩra. No rĩu gĩsiasa nĩ ũrakĩonire nĩ kũragĩire kĩũndũ kĩega itoĩra kĩhana. Wa mbere Icũng'wa nĩ aratũrumire atũria ithuĩ villagers. Tondũ ithuĩ twĩ villager. Niĩ ama villager, nĩ village itũ harĩa Ngama. Ona irathi ona ũmũthĩ itirĩ ciĩkĩrwo tiles. Ndĩ mũndũ wa gĩcagi ndĩgũka ndoke Nairobi ndathoma engineering ngĩrĩa no ndĩ mũndũ wa gĩcagi nĩkĩo ũigua ngĩcoka gĩcagi. Rĩu we Icũng'wa tondũ andũ a Nairobi rĩ nĩ itang'a rĩ na nĩ mbeca mararũma rĩ nĩkĩo aratũtahĩkĩra iratũ. Na ngwĩciria ndĩraiguire ningĩ Angaira nĩguo aroigaga atĩ tũkaga gũkũ nĩ kũrĩho tũrĩhagwo. Bwana Icũng'wa tũtirĩhagwo tũmwĩraga ma. Nebukadneza nĩ erirwo ma akĩrega kũigua arĩire nyeki. Wĩmenyerere nĩ ũkũrĩa nyeki. Ira ndacoka ndĩrona
muru nawe muru uto Murkomen araga rukobe athie kuria Nyeri ararumaga mutaiga kiria kahiga gwake mucii tutiikaga uguo ndugikora muru wake wanjie kumurumira kuo. Don't do that please. Kwaga adabu kosa adabu kabisa. Goka na helicopter uje kurumira mundu gwake mucii hiyo ni kukosa adabu kabisa. Murkomen. Prof, karibu sana. Weekend yako ina harakati ya? Ni weekend yako irari njega. Ni ndakorwo ndi ngihurukite uguo. Ni ngoretwo na maundu tuigana na twegie wira. Ndi kana no amenya Sumari nira electro riu ni member of Security Council. Orocio ndi very revolutionary. Ni member of the International Security Council. Na kindu mieri 6 mihituku ri irari mabũrũri mamwe maria matarari United Nations ni kurugamirirwo mukiri na ambassador kuwe no ndari karamu kanyu metagwo pen holders. Pen holder wanyu ni former colonial power in Britain, UN Security Council. Ubona ikinya inene of course thirikari jeshi ya Kenya na Ethiopia na Uganda na Rwanda Burundi yagirwo kuria kiuma Sumari riu rarwa na Al-Shabaab. No Sumari ni marakienda Kenya makiria muno na Uganda matigwo kuo nigetha mamahe security on magiakaga jeshi yao ni marori uguo iyo ni miario igituro-ini giki over and above riu uhoro wa biashara iri gukorwo kuo maundu macio tukoretwo tukimahutia muno turambiriria kiungano gitagwo Kenya Council on Kenya Somali Relations. Ucio niguo maundu maria tukoretwo tukirugana kuria thutha wa hema mahe Kenya Somali Relations nigetha tutikane kore haria twari na maritime tutikena kore haria twari na muthuri wetagwo Famajo akihinga mihaka na ithu tukamahima visa ni maundu ta macio riu ngui igagithira. Undu uri ungi ni weekend turahothagira kamwana gaitu nyumba yakwa irahite tikamwana muthuri andu akena kiana nene gwitwo Francis wa haria Rwathia turamukimuhotheire haria marahotire gwikinya ira na riu ena kanyumba riu turaiganirie kamurigo gwakira kanyumba. Na riu ni ndagwita we muthenya wa Sunday ino yukite tugathi guthoma St. Luke's Kenya Jeru nigetha turirikana miaka 45 kuma kanitha ucio wambiririo na tugakorwo na andu aria makahota guka nene ciria itha tukane Gachagua tugagiuka kani Moses Kuria no tutihotete kunyita Ruto na thimu no turageria tukireka ni agagiuka na aria magakihota guka nigetha tuhothere kanitha ucio na njira ya development ya mwaka uyu ukite niguo twikaga o mwaka tugikumbuka anniversary tugagika ati tugagika uguo. Riu idea ni gwaka handu hostel tondu turainuka micii na tangi tutire micii tutiakite na ni wenda guikara uria guikaraga town riu githondekerwo handu wina tumai tuhiu ndirahopu Ngai tuteithia tugwikira kajakuzi gasauna nigetha mundu wa Nairobi aigue tweherie uhoro wa gicagi ugicagi na utauni nyitane hari bata gutwara Nairobi gicagi nigetha nake mundu wa gicagi akona Nairobi ri hana riu tuko turakeka kuria St. Luke's twenda guthondeka the state of the art hostel akana resort uri ungenda gugeta handu mundu angiuka huruke na agena ka retreat ndiu kana no ri mwene turumagio ni atumia uyu handu ha kurira borithi ukorira hau ora thiko twire hau thiko igiri ugacoka nake mutumia agagitwo ni reverend mugakihoerwo mugacoka mucii muri nyumba imwe kabisa. Iyo ni macio no matanya maria twina mu Sunday kuguo ungiigua ngoro yaku yororoa no ujikirie kanyamu na bado kimiwe no bado ile mwathi ni muthoni wakwa kuma kuria Ngama na njigua gehitagwo ni mundu na muthoni we ngari ino ni tukuhita nake kabisa. Ni onake ndio inamba otherwise ni turakirora maundu maragithii ma giciaca o toguo mwathia
atariria gukiri na maundu maingi muno etagwo political hygiene mitugo miuru hygiene ni kwaga mitugo miega riu no muhitani na mundu no kuri maundu tagiriwo gwe kada kwira horo wa muthuri gwitwo Uhuru wa Kenyatta kindumira mutumia ndi muthuri mugikuyu urikitie maruta mathuri nake ni arikitie mathuri agacoka agagutumira mutumia ukona hari handu wa guire ikinya nake Murkomen au omio kwake muci na kuria eregeo Marakwet ahirie dame ginya kundu witwo Nyeri abirie kwariria muthuri utari wa rika riake tondu mutahitu wa rika riake mutahi no akorwo ahititie na ugite uria ugite but the truth of the matter ni ati ni muthuri uhekete gitio ni mundu wa kuheo gitio umwaririe na njira yake gitio uguo tukuthio na makiria muno mwite gwaku amire handu mucamanie no mucamanie gatagati ka itura muthie na ikuru we na ugithi ero Marakwet na kecoke na kwao Nyeri kana mwite Nyahururu hari okwenda mukiariri umwire wenda kumwe no tukithi gwake muci umwire uri okwenda kumwira ni wecia Murkomen akawero kamwe ku tigokire tondu ni minister na o minister ni igoti mundu ni arutaga akariga thi na gutura na rio yes tu nete igana mari ma ministers magatiga ugitio tuheane tondu gutiri mundu rathama bururi uyu ithuĩ turi aguku merio twaranirie wa igua ndunakena uria wiragwo ehere mbere yaki ya ruhiu no na ndugatwara ruhiu rwaku kwa kwene uikarie ruhiu rwaku kwanyu gutiri mundu ina bata naruo niki kirathi na mbere muthuri Timothy tondu tungimika ndeto toguo ijuke ho mwariria uhoro wigita mundu gwitwo Murkomen guka ni barare ho na mucie kana niki kirathi na mbere tondu isi otoguo tugaga neti mundu aru dana kinyira ithe katho ni rahikanirie riu ukona utiri kindu oguo gukirite nakio oguo nitagwo Murkomen ni areka tondu ni atuirwo minister riu arona ena gikiro riu no kimuigana actually kindu kire ndajirie kwiuria ni kai protocol cia thire atia tondu governor wararia na karacoka araria ndakiuga hino ko ni undu wa tondu hi urakiri chief guest ya mucamanio ucio na tomwaka ucokie maundu mothe honestly na hau ngucia ni twaritie maita maingi tukoiga atiriri ati hindi ya campaign yekirwo ya mwaka ucio wa 2022 kuri andu matuaga nio mekiire Ruto campaign na tio mamwikiire professor gaturikania maita maiganona ati Ruto ni athiete Murang'a campaign ni cio maita 950 or thereabouts no gitara na mathabu mahuthuri ni kuga atiriri ni athire campaign Murang'a ti Nyandarua ti Laikipia ti Nyeri ti kuria kungi Murang'a ni kuonania akorwo ajirie January 1 ni kuonania agiathire mwaka uyu wothe every single day na mwaka ucio wa 2015 ginya mweri wa mugwanja every single day ginya kiumia na juma uguo iyo niyo njira njega ya ku understand thiko 900 ni mwaka umwe na nuthu utagutiriria mini nie ikire campaign tonacio kuwa Ndindi Nyoro ucoke urikane uria gayukanirie akioya Cecily Mbarire kuria Embu akioya Linturi Meru akioya mundu gwitwo Kindiki kuria Tharaka Nithi akioya Waiguru Kirinyaga koguo ni amenyaga strategy ni yake ya campaign ndarega gutuike kwina mundu umwikire ki campaign nigetha andu acio makigeria kurehe andu hamwe nigetha mamuhurire kurari ni marahurira tiaya maramahurira riu aona ni ta gukuo makurwo niki ni bathi iyo riu Murkomen makariganirwo atiriri siasa ni ciikaga atia ni cienjagia ati wakona strategy no gi siasa na Peter nio mathomithanagia nyamu cia strategy ino yaruta wira mundu atinda hau tondu kiria gikurehete hari uri gitingi gutwara hari urenda guthie no muka wiki atia ucenjie riu yari ni makwamite hari haki ha time up makamenya uguo joy ati campaign ya Kirima ndiekirwo ni andu a Kirima yekirwo ni Ruto
riu makona atiriri Ruto niwe mwende ni andu a kirima ti atongoria ya kirima makariga no maida ni mekite atia ni macenjetie strategy no mwaka ike atia icenjie hau no hina thina na Ruto ni arateithie to ni arakimerire riu andu aitu ikai uguo horerai Gachagua uyu ni muthuri tiga igwika atia tiga ucinura muthuri ni aramerire mwana mwina wahinda manyu horerai riu gwiciria himal kumenio nake ni aragithikiriirie kiria miario ya mutongoria wake ngwihoka kimanisho ngwane arathikiriirie miario ya and by the way dio kavita ni roni kanyambo karathiurukaga karoga kwina 3 altar boys attacks ikadira kodire altar boys cia tax haria pulpit ya tax ri enda jishongwa enda ndindi na enda kuria ni undu wa mawira manyitite bunge to ni ucio ni maratindika mwanege no ro tax mumenye cio ni mareka atia ni maratindika no me altar boys matiekaga undu materitwo ni father hau ni hengerekano ni father ugaga rugamai mukarugama ikarai mukaikara na hei kiria kina na riu ni altar boys akuruta wira ucio koguo hau ni uhoro ri Sudi na acio agire mariganeirwo atiriri mundu ni arutirira muingi muno ona no support mamuheaga matiari haria tio mamuteithirie riu maraona riu to ni gaka ni gaituri we will the same power take na hinya ni transient nikiro na maroka gwika atia kuranga andu aria angi tondu haro yo ni no ya Gachagua ndatiri undu ungi ni ya Gachagua Prof tunyitani na tuyo muthuriti Alex Mwathi agweta muthenya wa ira kurari ni gongona ni muno mara kiria ya kurino kure mwena wa Naikuru na deputy ni ara break iria order protocol gwiciria ahigo korwa kinya mbere ya munene wake ni aracereirwo na taitha rimwe kiba ni gatege karari na thina nona president yake ugire muthuri uyu ndamuire ni undu wa miaka ni kiracererwo ira wo ihenya ria muthuri ni kwendea ndungi expect mundu gwitwo kuria araraire kou ni getha ndagacererwo uyiya na kiuria aciothe marari kuu na ikuru mararaire kou getha matigacererwo ndu matikina ndege no ngwiciria uhoro wa ndege ni ukoretwo uhoro munene muno tondu kuri maundu maingi muto matarahanika mwena ucio ni undu wa ndege andu ndege ciothe ci maintainagwo ni KDF Kenya Air Force na riu unfortunately KDF kana kuria kwa military gutiri deputy umaga commander in chief newe Ruto to CDF commander of defense forces ugacoka ugathie riu deputy commander riu ugathie nathi hau hakagea na oversight ya minister wa defense newe Adan Duale umuthi riu na PS acio etagwo civilian oversight riu kou president yagiuga ndukuona ndege arahuthira watho ndari na urwe naguo tondu niguo kuhana gutire deputy kundu kuriku kou no kugutari deputy ukungi deputy ni okaga I think it's also igathie na uhoro wa the so called the cast of the deputy na ni tumionete kuma independence vice president obviously nitukoretwo na 2 vice presidents magatwika presidents out of the number we have had no agi magathie totally into oblivion to kamaga piu one of them akahang around kana eri kana atatu makahang around into political space but with no defined status sometimes running mates sometimes former this but all in all I think gete kiu ni gikwenda ugi muingi muno ukirite ra wa Suleiman wa Solomon ni kwenda mugi muno ni getha uhote gwikara gati-ini kau no uria urakuheire gaturwa kau nake aigwe aiganeire tondu ni gaturwa kari na nditi muno muno particularly in the new constitution tondu it's a very risky na mundu no waugie kanwa wereire
gaturwa kauri gatiri nduki gatiri fatongi tiga gweterera uria wi hau mbere yagwe gatiri maundu gatiri ndungi tondu riu ucio wi hau mbere yagwa gutire election acha ni guthio na mbere na noko ka governor riu nikio kuona andu aingi ni maragi horo wa andu acio maikare maraihaniriirie matikari gwakore mararia marianire thani imwe getha mathie mari othe gutigako kuri mundu ukuihurirwo rigu wake tondu wahota gwikira mboco ya mbariki you know alo rarito tondu nake uri angigwa uyu ngino weka atia automatically ni undu ucio twakiuga gatikau kena nditi na ningi wagaikarira tondu Kenya tutikoragwo na president tukoragwo na presidency presidency ni combination ya president na deputy president kyo mathuragwo na kadi imwe one card riu waikarira hau kagio rugari no uriganirwo you are still the old vice president tondu bati maundu maingi muno macenjetie ona katiba igicenjia there is something else nyamu itagwo culture of politics unduire wa gigatiba kana gisiasa na guo nducenjagia muno ndirugo gunigetha riri tumenye challenges iria twina cio tondu it's all about power ni horo wa power no ria tore manage ki power ndoigita handu hangi na kanyamu kau ni karathiururuka muno na wega gucokera na gikuto ndaritie na githungu andu magithie bara ya gisiasa ni makoma marira mebangite na aria marorete bururi wa Zimbabwe kwari athuri eri umwetagwo Mnangagwa no wakua muhuko wa Mugabe hari ungi wetagwo Munjuru nake no wakua Mushinga wa Mugabe mari kuria batoni ni makirwa Mozambique na Zambia makirwa wiyathi Mugabe niwe wari commander riu hindi amaingirire state house tondu yo thirikari ya mbere kuingira state house ithu ndu itu ndeingirire itu Kimathi ni agithire mathenge na aria angi othe no riu andu amacukire gutonya ni political class andu muthemba ungi no Zimbabwe ti uguo Zimbabwe uria marwaga no gumatonyire ki thirikari ni bara ya kugucaniria wathani ya mbiriria mundu wari na Mushinga ni athire na mbere muno mutumia yake agituika deputy president yake agituika commander wa jeshi na andu cio the minister wa jeshi agikara kahinda kanene muno mutongo no gateka iguru doni uyu Mnangagwa no uracokire kuya gateka ki kaiguru tondu no uyu kubanga siasa uyu kubanga ki jeshi riu hindi ria turathuranaga ri kuri andu amwe kubanga siasa na kuri andu amwe kubanga jeshi riu rigathia mwena wa kubanga jeshi kura uhu riu aria mabangaga uhoro wa jeshi ya gisiasa ri nio tweteretwo no megwika riu bururi uhana atia ohana uguo no mucemanio wa ira wa Naikuru kana mahoya macio marakire ku nie hari nie riumirira ria ria bata muno ni gutuika ati andu aria marahutirio ni floods ama mahiu tondu ni andu aitu ni megutuika settled ani mekuheo migunda mehere kwi matuika ni no jurie thirikari extend the same support kuri andu agitugi kuri Murang'a tondu mari kuhuro ni matuika maita meri hau gituge muhuro na riu ha marahurirwo uguo erie yothe ni kwendwo wakorwo mekwenda kumitua settlement mahe andu acio migunda ina umithio ngindo gatwara andu burugei na kuria kundu maguthi gukora thina na marorwo na njira nene muno na gwiciria iyo ni wajenderia kangatagirwo kunyita nundu wa settlement ya andu ake tondu tigweterera ningi guke 2027 andu acio ningi mambirie guthina matuiku twambirie guthina ndege cia iferereki hau tugitwaraga mitu tukano anyita riu guo gwiciria president tumu congratulate nundu guo arekire hau miario ya guteithia andu acio na aruga before the end of this month mugunda ni gukorwo wonekete uguo ndeci hau ni hega no mwena uyu ungi naguo uhoro wa thirikari kuonania harmony internal coherence uri araruta wira deputy gakinya mbere ya president nigetha naka president akona mundu wa kumunyita ugeni governor nake akwa akinyite mbere ya deputy president nigetha naka akamunyita ugeni na Ikuru nake deputy wa governor wa Naikuru agakorwo akinyite mbere yao it's a simple procedure ukiona hindi ya celebration ya Jamhuri
ikoragwo iheanite nginya minutes iria mundu agakinya neyo niwe tuonanagia uria bururi wa gukubangwo ati uyu agakinya ndagika 5 na ndagika 3 acoke arumirwo ni ungi na ndagika 2 igathi bangitwo guo nginya andu othe magakinya president agakinya igongona rĩgakatia rĩkambiria in minutes na makiuma mariumo atia nikio gutakorwo na stampede kuria ki na gutikorwo na frustration kana mundu ungi kuingiraga hindi ya ngwari ndera heshima irahurwo ndirakihope tutikwambiria mitugo ya indiscipline ya gukoragwo uragikinya hindi ria munene akinyire tene kuri gitumi kana gutari gitumi maundu mamwe maria twathiete jeshi training you know ni umenyaga there is no excuse parade yakinyo korwo imwenje njuire nyenje wega nguo yaku ihure fathi kirato kingaricitwo uruga machine ndagika ria gukwatia kurugama gutikoragwo na option yate ya gucererwo ndagika 2 kana ndagika 1 ucio ni uhoro wa gukukira iyaine no ingira thirikari wako wanthurwo thirikari-inĩ ta minister kana official wa muthemba muna we ni we nginya haria upakaga ngari yaku thutha wa musafara wa munene it is that orderly nginya ngari yaku haria ri kuma president wamenya we wako namba 25 kuma ngari yake ya president na hau no hori go nginya ni andu aku uguo horo wa kira ndio tondu public discipline is so central to other aspects including development tondu kwaga public discipline gutikage na development na public discipline ni uria uraria uria urekua uria uranyira andu kana uria uracokeria andu ki gatho kirumo no wageithio ni mwanake ogwitwo James Muturi kuria gwitu tumwitaga Batez the leader no akumwe no ria wa kigumo aje ndikariganirwo no riri mena gathina hari muthuri njamba ya itura riu ehurukite etagwo Mathai na Mathai na ni anyitagirira kura no ni jetha gaturwa ga senator ni amwe manyitagirira muno kuni akihurukio rucio riu makijira batuzia njira ngugeithie kaundu kau nako ukiririkane tawada wa ukua yes ni ndi ha ndi moko-ini ma professor ndio na makamenya ugu era makona yes matiga na itanga we muno matiga ukuyoro uguo gaguyoro uguo era professor onagenda nyobo kana karo tunakuja okay na poleni sana ndio ro witigo na riothe magitigitwo ni andu hao tukamuhe rabirabi citu na mugena kumiriria marume utakihota gucenjia ni tuhoe mwathani atuhe thayo wa ngoro na nigetha maria tungihota gucenjia namo ngai atuhe ugi na nigetha tumenye tukumacenjia na njira hana atia tugithira mbere na ndereti itu rucini rwa umuthi ni wega guririkana na mbeca ndina thedi na ni njira huthu muno makiria kuhitukira paybill ya 137171 account ni mwarekende mwakei mirongo arekende na kenda wihotani itha ngiri igana rimwe ngiri magana mathatu kana bonus ya ngiri 10 ni paybill ya 137171 account ni mwarekende mwakei mirongo arekende na kenda tu ukorwo wina kanya ga kwihotani itha ngiri igana rimwe ngiri magana mathatu kana bonus ya ngiri 10 tukiinekiriri kereka riri ria thaa igiri ni tukorwo tukinengereria muhotani witu aikireka ria keri mbeca ciake kiu ni kiriko na ngwiraga kuria thire ni kuriha tukithina mbere na ndereti muthuriti Alex Mwathi tukibreka ndeto iria kurugithie na mbere muthenya wa ira ndeto iria ikoretwo ikirehe wari mwari uyu ni ndeto ndona chamu no tuthie ni wagatheti ya People Daily hari agatuni kari tondu icio ni cirarehe wari mwari chamu tani tuthikara tuthikana bacigana karatathi ka namba 10 na ke 10 karatathi ka namba 10 uko ni kunyonera ni tondu ndeto ino ni yoroneka gukorwo ikirehe wari mwari thiini wa kirima na atongoria wigwa mambia guikaikania ukaigwa mambia guikaikania na guikia ciugo ona ugicagi nduma handu hangi umoro haha na ndi tondu wa kiria gikoretwo gigiteterwo na before maybe twikirirwo muthuriti Alex Mwathi karatathi ka namba 10 ndeto niyo irehete wari mwari na ndiui oni waku ni uriko yurigio ni tondu ona ira president eno na ya urumwe wa kirima ni tondu deputy president na ira ni arakurirwo agicokera igi urumwe wa kirima na njira nene muno makiria kuria arakurirwo agikiuga no bottom up ino irario one man one shilling one njira kwa bata kirima neo ni propaganda radio ya guthie campaign ya 2027 na he mwanake witwo Elijah
ni andu a mathabu metagwo statisticians ni arekite statistics cia 1 man 1 shilling 1 vote na ageke mwako iga atiriri tungithie mbeca igano na 1 man 1 vote hari county cia Kirimari county ithano ni kuluzi mbeca kuringana na andu aria maikara kuo acoka aronania ugikira 1 man 1 vote uganie ite cia bunge ni kuonania o constitution kwendo andu igana na 77 andu aria maiga 1 man 1 vote muigaga ati constitution cia Kirima ni ikuingiha akonania na numbers iguigana ore ciganite actually he county ikuluzi ite cia MP riu konania ino ni campaign tool ni gucaria iracario vehicle ya campaign ya guthie na muno ririkane inde turacaria campaign tool ya kwaririria tuko tukigeria nigetha andu itagwo atia ni andu turahe placebo na ndagitari nio mega placebo iyo kaheo mai ukahenio ni dawa nigetha uhone tondu tariu hindi no mena inene riingiri ria haro ino ya munyi wa ici mwana ikirumana 1 man 1 vote ni okira ringi na ni gukira ni guthie muno ni kwario turahingwo maitho nigetha tukone maria matukonie tondu haha hena finance bill na finance bill iyo ri irenda gwika atia kuhura andu tondu magoti maria ona turari horo ano mo ni igoti riroka kwi ngari na mutahi ngonyire mwaragia ukarigwo kamundu weiragia atia atwirire ti ai negene no andu milioni 1.2 tume na ngari Kenya na inyi muranegena andu milioni 40 ona mutikona ngari eva mura support itoga niki no ru akariganirwa atiriri wahura taxi yo ngari wahura production he excise duties he magoti maigi muno ma introduce to tari okay export kindu Kenya mundu arariha export duty ya hakui $40 tondu he riu no mara introduce HCDA dianga do PHC do ura export ukarigu hayai dra tax on ki export na matire na idero if you don't pay entry yaku ndingikatia ndingituka riu maundu marareho nigetha turiganirwo ki macio matukonie mareka atia maratuhura na ni heanite muhano muno wa window tax ya rura ya Ngeretha tondu yari yakuongera income ni anyihirie income na controller wa budget iratwira atiriri actually that has happened in Kenya ona gucia gatheti ni omuthi ati collection ni nyinyi gukira iria irari kuo na andu aitu ni iguikuruka njogo na andu ni iguikuruka tondu ro nathi ugitesaga andu ukipressaga andu ukihinyagiriria andu noguo maracaria njira cia gwika atia cia guthie round nigetha magutige vara wi wika so riu nie ungijuria muno nyamu ici turaheo nigetha ona tuone tariu tuikarite o tuikare mathaa matatu tugiciaririria turiganirwo atiriri wiki no kuri andu maguthie kwaririria bill ikuhotomia andu a Kenya that's the idea mahei menyonyo mahei maundu ma kwaririria maundu ma gutira magithiuruka guku kwari horo wamo mariganwo niki nira kurathie na mbere na hau niho uhoro ri riu niki ni menyonyo turaheo Prof ni wetekana na kabisa karia ati ino ni ndeto yatuika irehete wale mwari how to climb Mount Kenya ndiona ni karwimbo kwa sakaraini rohaya ngo 1 man 1 shilling 1 vote na watuika iyo ni tuthurite nditibrano iria yekuo ni tondu ni iratuma one gatheti kiuga ati kuratuika deputy ena disrespect kwi munene wake na ukaigua na ciokada cia gicagi cia gikirio ciugo ni tondu ngoroneka turathie turite njira ngwiciria ka history ri kega gakoke murio tondu gatuonagia kuria tumite tugacoka tukamenya haria turi nitoguo turi ha 1 shilling 1 man 1 vote kana whatever order you want
igacoka igatwira haria turorete na nigetha ugatua itua kana ni ukugera njira iyo kana ndukugera njira iriku njira iyo gutiri kindu ki murio thiini wa thi ta maheni na gutiri kindu twendete kuria kiroko twigagure miaraho turume na hwaini turia tugikoma ta maheni nikio muthuri ugwitwo Winston Churchill oigaga ati uma ugithi kuoya thurari wikire ikiroko maheni makorwo mathiete nuthu yathi uguo ndingikirwa na uhoro ucio wa maheni kana uma tondu riri hindi ya kira giatumire tutwarwo tuthie cukuru ri kana tutwarwo macukuru ni aria matutwarire cukuru ri matutwarire nigetha tuthome na tumenye history hana atiriri one man one shilling one vote irokire na Jubilee tondu riri miaka iyo yothe thirite kuma 1966 hindi twahuraga Odinga nginyo muthi 2017 hindi turaingatagia kimundu kana muguruki icio nicio ciugo iria ihuthikite tini ndiroka na 2022 turekora twi hatikaini ati kimuguruki kana kimundu kina ithui riu mugikuyu kumwenderia ki nigetha agure na agure no rugari uria ari naguo 2017 2013 2007 ni uraririkana ukumwenderia ki tugiuka kana gukuona nyamu egutwo one shilling one man one vote na tukimiedia muno part of BBI dia ina fatongi itagwo political spinning hala tuthomaga strategy na no njuge ni etikirikire hindi yo tondu vote ni yagiukire uria yagiukire kana kiregwo kuringana na hario ukiri no that was the origin na hagiko hari mundu ungigwa na alternative view no anjire because that was the origin ya one shilling one man one vote ko replace Raila in Mount Kenya politics an alternative to Raila in Mount Kenya politics na nyamu ekipopularize muno ni Raila na group iria ingi na ugituika to Mount Kenya affected ni hororiku ginya Githumo Kakamega mena population nene na mati represented wega so tukimapunya mwino it is not first and foremost it is not about Kenya problem alone uguo gikuwa mutharafa uyu umenye ti mutharafa wakura kuwa urakuwa mutharafa witu ithuothe no ginya mundu agienda kamweke gaka gwa kwambu mutharafa riko ucio na ndugatutunye kamweke gaitu ga kwambu tora ithu turenda kwambu baruya ni irenda kwambu nacio uguo reka makuwe ki kamutharafa kao andu megwitwo Kalenjin particularly muno Eldoret na Kipsigis kuria Bomet na Kericho na ni mareta kamutharafa kariku kau jaruo ciothe handu ciaruma particularly around Githumo Nyanza South Nyanza acio ni mareta muno kamutharafa kau na gutukira tondu ne atirikio ni horo riku tugicoka kumap uhoro wa ruriri tuhige tandutura kana nyamu yathi tukuhiga ni ndwaki ndukamberie ndukageitio kionoria tondu na ithuĩ hĩndĩ ĩyo twoigaga ũguo rĩ nĩ twamenyaga mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ andũ aitũ UDA na mwena ũyũ ũngĩ kũrĩ kĩ andũ aitũ rĩu kĩrĩa twageragia kũgucia nĩ kũgucia andũ aitũ kuma UDA macoke mwena ũrĩkũ macoke mwena ũyũ rĩu ũndũ ũrĩa strange nĩ atĩ rĩu nĩ UDA ĩrora na kĩ na strategy itũ rĩu rũciũ ni ngaroka kwa registrar wa patents intellectual property rights tondu ngiura nayo to register nyamu ĩrĩkũ one man one vote one shilling to me register tondu nĩ meciria maitũ na ndũĩ gũkũra na meciria makwa ũkandihaga ũtũrĩa tũrarĩ handũ a rwĩmbo tondu wakĩina karwĩmbo kega no nginya ũgakĩrĩhagwo oka kĩrĩa call waiting tune kana etagwo atĩa calling tune ũkarĩha ugu one man one shilling ni patent itu na ndukore nayo please ndukagerie kwanza no amehorire ndukagerie kura nayo to ni itu uguo wako ni wenda gwika ati umihure nigetha to nwaregana nayo no wamioya ukena kanyamu na kondo gakwa kirika kega ndwa kana kondo kanoro
wako wa UDA wako wa UDA ukena ko na kondo to ni itu ni tu gitera na kule Azimio riu undu ungi wa bata on a more serious note ni atiriri 1 shilling 1 man 1 vote or however you order you want to use can be a double-edged sword. Nero hiro geta manager ciana igiri. Tondu very quickly ndu wa mwiroreri na muthikiriria wa Kameme. Let us map our people clearly. Nigetho kiuga ati ni ithuĩ ukamenyaga inyuĩ ni inyuĩa. Tondu wakorwo urariria Nyeri na wakorwo urariria Murang'a na urariria Kiambu na urariria Kirinyaga, right? Unire kanua ithigi. Unire kanua ki? Ithigi. Tondu no wanirire nginya miato yaku yoneke haria uhithite ugitua ni ugi winaguo. Ndirigo gu ndu wa ki ruriri rwa Gikuyu tuhana uu kuri aria turi mainland kuria twaciarirwo ni Gikuyu na Mumbi county cikoragwo iri ithano njega ni Kiambu, Nyeri, Murang'a na Kirinyaga. Nyandarua riu ni ndukanu Laikipia ni ndukanu riu guo hari aria tungita pure ati ungikora mundu ungitiga Mugikuyu ucio ni mundu gucerete kana wiku na gitumi ukanyita tondu ungikora Mujaruo Kangima either ni macani aratua kana andikitwo ni Professor Kagwanja kana andikitwo ni mundu ng'ania tondu tu wa kundu kuriku tondu uria tuhana na uria tukite wathie Nyandarua ungikora ni ndikanya kaundu gakwa hu Nyandarua muthuri ra unduragira ni Mubaruya na ti mundu wa kwandikwo acha athamire kundu kuriku hau Nyandarua Karau athamire hau na atuire handu hariku ona ateti magiuka mamukoraga ha Gikuyu giake ni kiega gukira giakwa tondu agurite mutumia Mugikuyu na mutumia Mubaruya na atumia aya eri tu hamwe riu gu Nyandarua ni tukanite ona utuika ti muno Laikipia ni ndukanu wega tondu kuri Nderitu wa Muriithi ni atwira kaingi kou we ungenda guikara na Laikipia wega aria thiomi icio ciothe Gisamburu warie Kalenjin makiria muno Gitugen iria icio Pokot yoguo tondu andu othe macio mari kundu kuriku kou ucokio map county giturahura na bara nene muno na ni citu ihana actually ta Murang'a kana Kiambu gutukana population. Lamu more than 50% ya Lamu ni itu na giti kimwe kioyago ni Kariuki, Njuguna, Wanjiru, Muthoga kana mundu wina ritwa muthemba uriku ucio kuma hindi ya Lamu yambiriirie na andu aitu watwathia twarithia ngari tondu ndwarithagia kuma Lamu harurukite uguo nginya Kilifi nyimbo iria irahurwo kuma thaa 11 ni Migithi na Kigoco uria tukiwi Murang'a kana kuria kungi uguo map county ta icio Lamu, Kajiado, part of Narok uthi mapete uguo ucokio roi kuria ningi andu aitu they are a significant minority significant tole tuga guku Sumani ni minority no mena kwao kana watu roiga Maathai ni minority no mari na kwao nawe kuria andu a Mount Kenya mari significant minority twimakiria county 38 wathi Trans Nzoia uthie Bungoma uthie Kitale ume kou uke kundu gugwitwo Ikamba riothe na rugongo kuma urorete Kilimambogo iri icio ciothe tuthiete uguo ni mugunda wakwa ndina mugunda handu hegwitwo border ya Sumari na Ikamba ama property ona kou na ndire nyikitwe na muthuri wa Kanyenye-ini uria unyenjagira mai cikanu anyita na matinga make kundu kuriku ukasi no akuona Ikamba-ini na kou na ndire nyiki turengi na wathi riu Kajiado uguthi wakora kuria Kianda kuri itura ria ritaragio kiuge gitiga Gikuyu Roitoktok kuria muri umite uguo ngiambiria kuga ati
village ni haha Murang'a. Wrong. You are really myopic. Twakiri tukuhi. Nikio Ruto agika strategy yake ndarorire yo Murang'a na Kiambu arorire Gikuyu uria kihana bururi-ini no ukorwo 17% ya population ni Gikuyu kiria ki Murang'a na haria turagweta no Gikuyu tuthiaga tugakinya 37 to 38%. Wambiria kurora acio tuhithitie wanyita na mundu uhithitie mburi kundu ndabagiria haro na ria hithiirie ki mburi ungikorwo tari mukigu kendigire hau. Ngatho cia mwanya thengio ciunagwo rukomo kimenyaga kimenya ikiunwo turathii na mbere na gugicira ciigie horo wigie kirima na urumwe wa kirima na twakinya hau tukwamba guikiria hanini na nigetha tucokererie tuke tuinekererie ndereti ino na nituguka na nginya ciigie uria atongoria marakihuthira na uhinya wao makiria ma uria mabatie gukorwo magikihũthĩra uhoro wigie finance bill naguo no tugukihutio ro wa gatwe nigetha tukainekereria na inywe muguthie gwicambua maundu kuria mbunge mukimenye tumurorete muno makiria ndio kana ni mugiconokaga tondu no twakimurorete ona last year ndio kana uko kwina ina effect kana maitho maitu matonaga wega okay reke twamba tuinekererie tuikerie no ngiukane 300 kana igana rimwe kwitukira pesa pay bill number 137171 account ni mwandikende mwakei mirongo warekende na kenda wihotane itha 100,000 kana bonus ya 10,000 ni kwitukira pay bill 137171 demonekei mirongo kenda na kenda gukana besha ndugathie kuraihu ni turacoka. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni huthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Agikoro ni muri na kanitha na no mwende gukinyira ashirika aige makeria Kameme TV na K24 ni mari na mweke wa mwanya wa kumemerekia githomo mitambo-ini kubukuhira riria mugienda ria kumemerekia hura thimu umuthi 07 13 464 467 07 13 464 467 Kameme TV muthegi wa ruriri. Umako niki wagu ni gukorwo kinyite guku thainya ndeaga ndangari Dike nguire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress abohejio ni maku Are we together? Uramaanisha atia? kenjokire ndina mood cia gukwariria ni gute gutheri Ona ni uranjagira kiene ni maundu mariku wambia bure kabisa no raruma ni ati ongika tumie kanua kau ka gutwire mata kaukire kunjirithia igua riu no wambia gwikoa amucana kora we naguo we niki wona ni ndeka ona fatira ukora wikirite marinda We ungirwo ndungigua ni ugwibanga ndukwenda mataro makwa urenda ndakarebe na ndirege tundu arakara wikaga atia ona ndui iyo gota cio mukoragwo naguo ndiendaga ni ati ungi utangika we ruake ndaguteithie naki ni ndioe no miakire ugucagia thaa ici ni kiraguthukira we serious niki kiraguthekia that's nice kawagecheza no no ageria hi we moru O muthenya na ikereka ria ruhia kundu kuingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno ni nguona thirikari icirie horo wa mwananchi wa kawaida no ni matiga utuheni horo wa mutu mateta mao ni kuri atongoria thutha wa kurutana kuhingia kihoto kiao gia kumacagura mamarugamirire twakirikirie horo wa githurano turenda tuone mibango na mikakati yanyu iria mwikirite morito ma muingi no wagirirwo ni kumakua tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera ona magweterera nginya ri president na thirikari iria mwithiini wayo irenda gukurekeri na opposition githurano gia thirari
no uthondeke kindu gitagwo post election coalition. Rekei andu matige gwitigira opposition. Nyitanira na ithuĩ o muthenya wa Jumatatũ thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thirikari nĩ ikoretwo ina kambuni cirathiĩ hathara. Thirikari ti haru tondu tutire turaigua civil servants magite mishara. Tukigariũra ikabo cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ inini ũguo ĩkoretwo wathani. Ndukubatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nigetha ũmumenye. Thirikari cia counties nĩcio kĩndũ kĩrĩa kĩambĩte kũfail andũ aitũ. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Oh yeah, thank you. Na ngatho cia mwanya ngũnyitio geni oro ringi ni gutiriha turatiriha ndereti rucini rwa umuthi njigwe kirima tu nayo ndindiko iragwo maguru kiriko kiria kirithire kurihwo na no menya gutiri kindu kiega ta kuriha thire ona thirikari ratwira thire muingi niguo irariha reke nyambe ndihe thire ni tondu ngukwirire mbeca ciringi 200 tukira mpesa paybill number 137171 na kauti ni mwandikende mwakei 29 nigetha utuike muhotani wa 200 na kana bonus ya 10,000 muhotani witwa ikireka riri egwitwa atia mchindi wetu anaitwa nani thenge muno makiria Shiro Kubwa Seeds ni ndakuona we ha mitambo-ini muno makiria ugakiuga ngwara hurendwa kuria mwena wa Naivasha ni makiara huke wega muno makiria mundu gwitwo Cyrus Mwai namba yake arigitie na 434 Mwai. Hello. Kweru atia? Ati na uru. We mwena uriku? Ndi Ithanga. Aya Ithanga. Na tuiguaga rimwe kwaraga i. Eri araga munyore urungaga i mugunda. No uri kuhana atia? Riu ni kwega. Yo. No nyona gacamba nako. Ikuo. Migunda ikuo. Migunda ikuo. Minene. Minene. Tukwaria tondu wendera gukuhe mbeca nigetha unyonere uthiathiire. Ndirenda gukuhe ciringi 300. Takuhe 300. Ii no wehotanira umuthi. Gai. Ni thengio muno. Riu ici ikuri maki. Kugu muno murimaga kibembe. Guku ni macungwa. Na njugu. Icio nĩ icio igĩkaga wega mũno gũkũ. Okay. Although rĩu nĩ kuru mũno mbembe no igwĩka wega. Ndũgĩtũgeithanirie Ithanga Mwai. Ngũgeithania mũno. He handũ tũrĩ kamũgũrũ na hau no ndiaririkana nĩ ha ningĩ akwĩra nĩ ha nĩgetha tũrĩcemania rĩmwe no nĩ kwĩra nĩ ndĩngũririkana. Nĩ ũrĩnjĩra kana nĩ ngirĩria kana nĩ ha. Nĩ kaguku. Ĩrĩ ndĩkwĩra tondũ thaa ici ndiacikaga no nyingagĩrĩra haha Makũyũ. Ngagĩrĩra Makũyũ. Ngateremuka ũguo. Nĩ ndahona. Nĩ handũ harĩ magwo kahũa mũno naho. Nĩ ndĩũka nĩ gwetha namba nĩgetha ona tũkĩgayane indo. Sawa. Thank you. Thank you mũno. Thank you mũno makĩria Mwai kũrĩa mwena wa Ithanga nĩwe wehotanĩra. Thank you mũno makĩria nĩ tondũ wa gũkorwo tũgĩkĩhunja na tũkĩiguo kũndũ kũingĩ mũno makĩria nginya kũrĩa mwena wa Ithanga. Eric Batika thank you muno uranjira Naivasha twisete na twi hamwe muno makiria we mundu gwitwo Reverend Jogu no okirio ni mundu gwitwo Shiro Kubwa Seeds Engineer Tash no urire piu kama ukanyisema motodi zote. Eric Batika Teacher Dan Mwaura wa Fula Kefa Kinyozi Shiro wa Uhuru Market muge na muthenya mwega hawo muka by the way ndo agutambura andu aria me mitambo-ini muthuri ti Alex Mwathi uroiga no korwo ni njira turahuri ni minyonyo ni tondu wa muthenya munene muno makiria wa kwaririria kana igoti ni rikuhituka kana riti kuhituka ndeto ino andu aingi muno makirite ru no ngio ngatheti ciothe ni irario horo wigie andu aingi ni maronania kwaga kuiganira na igoti riria thirikari irendekithia ikorwo ikiambia kurenga andu woni waku ni uriku na ni uratabathikagiriria kwa mbere juge hamwe na gukorwo ni minyonyo yagu nigetha tugecirie maria matukonie maria magutuhura miaka ino iroka na ha mbere na uthii wa na mbere wa bururi he maundu maingi na ingigwete kimwe ndio kana kambuni ya thitima ni yanjirie nyamu ciitagwo prepaid meters nigetha riu ugekiraga mathabu maku ugatumira thitima na ni iteithĩtie muno nie ni njikirite na nga notice a big improvement ya bill ya ndarihaga tene tondu tene mundu amenyaga bill yake ni estimate agwo rimwe geko ri ungi no riu thina ria wikuo uici wa mita icio
ciĩtwo na mita ĩyo yandĩkĩtwo rĩtwa rĩakwa ĩna pin yakwa mũndũ ũngĩ akaiya mwathiĩ kũrĩa gwa Kenya Power Security rĩ ũkona mita ĩraruta wĩra gĩthii meaning nĩ andũ acio a Kenya Power nĩo mareka atĩa maraiya na twĩna atongoria macagũrĩtwo no thirikari ĩno itũ nĩ maraigno ndĩrathire obici ĩmwe ha Kilimani junction ndĩrerwo ona ũranegena atĩ na tũra receive complaints cia 200 stolen meters every single day toru nĩ ũkũriganĩrwo na kuoya mita njerũ nĩ mbeca cigana nĩ 5,000 koguo mũndũ ũraiya arendia hihi 3,000 kana 4,000 maũndũ tu macio nĩmo marariganĩra rĩu rĩ tũcoke haha kĩũndũ gĩkĩ kĩ mbere itũ finance bill ĩyo rĩ ĩgatuĩka ĩna ũhoro wa ngari nĩguo andũ mararora mũno na nĩguo rĩu kabere ũngĩmĩ analyze wega rĩu tiga ũhoro ũcio wa ngari nĩ finance bill ĩkotomia on a production tondũ ũndũ ũrĩa mũritũ mũno thĩinĩ wa ũigithĩria na andũ arĩa mena iganda ũngĩta mũndũ wothe haha nĩagũkwĩra ũngĩkorwo ndũkũmenya mathabu kĩrĩa expenditure tũngĩmĩta atĩa thogora wa kũrutithia wĩra ũcio waku gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhota kũ predict bei ĩrĩa ũkwenderia andũ indo ta rĩu mũndũ ũrĩa wendagia maguta Bidco rĩ oĩ nĩ ararĩha import duty ya maguta marĩa maroka nĩ ararĩha excise duty nĩ ararĩha kĩrĩa nyamũ ĩtagwo VAT agacoka kamenya kũrutithia gũthondeka maguta kilo ĩmwe gũtũmĩra ciringi 100 na ici rĩ nĩ ciringi 50 koguo maguta ngwendia ciringi 100 maigana merĩ nĩgetha athondeke ciringi 50 ndĩhe andũ mĩcara na niĩ ndĩgĩake atĩa niende nikajifurahishe harĩa hwaĩ-inĩ on Friday rĩu ũngĩtuĩka ndiramenya harĩa bei ĩgũkorwo rĩu tũgũtuĩka bũrũri ũrĩa andũ maikara metereire rũcinĩ matangathĩrwo bei ya indo na gũtirĩ wĩra ũngĩthiĩ na mbere ani nĩ ũndũ very very dangerous tondũ finance bill ĩna maũndũ maingĩ mũno ma kuongerera excise duty ma kuongerera andũ nĩ tũingĩ mũno twĩ kũu thĩinĩ na rĩu andũ a bunge handũ ha maikare thĩ mecũrania atĩrĩrĩ tũgwĩka atĩ nĩgetha bũrũri ũthiĩ na mbere tondũ ũngĩthiĩ na mbere nĩgetha ngũcia nĩ Peter nĩakũgwetete mũndũ ta Winston Churchill nĩ oigire atĩrĩrĩ ndũngĩtwarithia na mbere bũrũri na kwĩtia magoti tondũ ihana ta mũndũ ũrũgamĩte thĩinĩ wa bucket wa ndoo na arageria kwĩyoa na kĩrĩa na handũ nĩyo thirikari ya mũndũ gwĩtwo Ruto na andũ ake na Icũng'wa arĩ mũnene wa andũ mbunge-inĩ ũrĩa Kuria Kĩmani mũnene wa budget na mũndũ gwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro Njũgũna Ndung'u CBK governor nĩ magĩrĩirwo kũmenya ũguo atĩ ndũngĩthiĩ na mbere na kũhũra andũ igoti ndaiguire mũndũ gwĩtwo Malcolm hĩndĩ araragia wana kũrĩa Nyĩrĩ aroigire atĩ nĩaigĩte birioni 40 cia gũthondeka bara Nyĩrĩ ikuma kũ mbeca iria mara waste na gũthiĩ gũcera rĩ nĩ matige gũcera nĩ makuona birioni icio 40 maratũmĩrire birioni 120 gũthiĩ na nja last year number 2 Malcolm no ko ndũĩ budget hiyo ĩngĩ mwarĩ na 230 billion cia gwaka mabara rĩu budget ĩrĩa ĩho nĩ 189 kũna ikũrũkĩte na budget cigana birioni 30 icio aratũhũkaga Nyĩrĩ nĩ mapunguzĩte matuogere magoti na mapunguze mbeca cia gũthondeka bara tũtirĩ akĩgu we are beyond that rĩu finance bill njũria bunge mũno na gĩtĩo please muikare thĩ mũrikane atĩrĩrĩ ona inyuĩ rĩ mũrĩ ta ithuĩ tondũ mwĩna aciari anyu mwĩna ciana cianyu nĩ tũtige kwĩtua tũtirona ũrĩa kũrathiĩ na mbere mamĩthome wega kabisa Prof already finance bill tũkĩinĩkĩrĩria tondũ twĩ handũ very critical gwĩciria thĩna ũrĩa twĩ naguo ũrahutia finance bill ĩno na ĩrĩa yarĩ hau kabere na nĩ thĩna tũroneka tũgũkorwo naguo o tũthiĩte
nĩ thirikari kwehera principles iria ihotithagia kũgayania gwĩka atĩ gwĩtia igoti na kũgayania igoti. Mũndũ mũnene aroigire ngũcia nĩ Gathoni wa Mũcomba, na ndĩramũthikĩrĩirie na ndĩranyitana na position yake 100%. Gathoni wa Mũcomba concern yake ĩrarĩ atĩrĩrĩ, ndũngĩ tax asset, you taxaga profit ĩrĩa yumĩte kũrĩ kĩ asset. Yes, you don't tax asset. Ũguo wagũra ngari kuma Japan, ukamba thirikari ĩgetia igoti rĩayo percentage, na ikorwo imwe nĩ ikoragwo ci over, ta Mercedes nĩ ikoragwo ci over 100%, even 400%, ĩkũringana na ngari ũrĩa ĩhana. Ugacoka ukendia indo iria wendagia ta thirikari, number plates tondũ ikĩrĩ oho nĩ ũkũgũra number plate once off, ugacoka ũkoima hau ugakĩrĩha indo iria ingĩ. Hĩndĩ ũrarĩha insurance ũkarĩha VAT, nĩyo tũrĩhaga mwaka ũkĩgũra insurance tondũ nĩ transaction ũrĩhaga mwaka. No ndũgĩcoka wongerere igoti igũrũ ya ngari yakwa atĩ kana nĩ komete kana ndĩkomete nĩ ngariha 2.5%. Ĩto nĩguo tũrakiuga tondũ it's an asset. Rĩu nyũmba ndũrĩhagio nyũmba, ũrĩhagio rent. Hĩndĩ ũrarĩha no kanjũ nĩ ithiaga ikarĩhia rates, no ndĩrarĩhia nyũmba, ĩrarĩhia mũgũnda. The rates is on land, not on the house. Na rĩu nĩ ũndũ ũcio principle ĩrĩa thirikari ĩravaũrĩte tũtika very specific nĩ ku understand atĩ you tax profit not asset. Tondũ the moment you tax asset nĩ kuonania ona niĩ mwene nĩ ũrĩndĩhagia igoti rĩa gũthiĩ. Nĩ harĩ kinya hau wambĩrĩrie nginya gũ tax rĩera rĩa ndĩreka atĩa ndĩrahuhia, na tũkĩgĩa na rĩera mita no ũragucia oxygen nyingĩ ũkĩra ũrĩa ũngĩ kana nyita. Thĩna wakwa ti nĩ principles, tondũ ona tũngĩrũĩra tũrarũĩra ĩno rũciũ nĩ tũgakorwo na ĩngĩ, tondũ the principle is wrong. Na noyo ĩrokire ũhoro wa housing, tondũ rĩu housing nawe ũratax mũndũ tondũ nĩ wenda agĩe na nyũmba na we na nyũmba kana ena rũni rũngĩ rwa nyũmba ĩngĩ, na ũhoro ũcio ti comprehensive. Rĩu mũico-inĩ mathĩna marĩa mena thirikari ĩno na nĩ mekũndwo marorwo mũno nĩ ũhoro wa atĩ thirikari ĩrathondeka nĩ ta bũrũri hĩndĩ ũrambĩrĩria. This country has been there for 60 years. Rĩu tira celebrate. Rĩu ndũgathondeke atĩ nĩ gwakora kabũrũri wĩho. Rĩu niĩ Kenya nĩ ngũrũ kũrĩ niĩ na mĩeri 2 angĩkorwo tũkuga ũhoro wa December, nĩ mĩeri 4 actually, angĩkorwo nĩ December 12 rĩu tũrathiĩ gũ celebrate. No wakorwo nĩ Madaraka Day, niĩ ndĩ mũkũrũ kũrĩ Kenya na mĩeri ĩno. No nĩ Kenya ngũrũ kũrĩ niĩ na mĩeri 2 Madaraka, na ĩgacoka ĩgakorwo ĩ ngũrũ kũrĩ niĩ na mĩeri 6. Na angĩkorwo ndĩ haha rĩ na ndirĩ nyiki tũrengia nginya Uhuru na arĩa angĩ, ũrathondeka nĩ bũrũri ũratwakĩra tũgimarire na tũgĩtagwo guka. Rĩu ũtige tondũ mindset nĩ very important. Mindset tondũ nĩkĩo gũtũmaga mũthũngũ ndonaga mũndũ mũirũ agĩkũra, nginya mũthuri wa mĩaka 90 mũthũngũ no arĩ mwĩta boy, and you are 90 years atĩ huyo ndiye shamba boy yao. Rĩu bũrũri ũkĩrĩ mũkũrũ na tũgicoka kuga mũico no nginya tũngĩ balance between investment ĩrĩa tũreka na magoti marĩa tũroya. Angĩkorwo 80% ya igoti nĩ rĩa kũrĩo kana spending, then bũrũri ndũgũthiĩ na mbere. Nĩkĩo andũ maririkanaga Kibaki nĩ ũndũ wa infrastructure, tondũ wahingũra barabara ya Thika Road properties nginya ciwĩteithie kũndũ tũtagũraga indo nĩ gwĩtigĩra ikahaica, ũkona ĩraumaga 200,000 rĩu rũma milioni 20 per plot. Ũguo investment in assets or rather indo iria grow economy ta infrastructure generally speaking, kana ku invest in social welfare, gĩthomo na health. Maũndũ macio mangĩ merĩ maĩ no tũtahe mathioya na njũ iria cirĩ hakuhĩ. Should worse come to worst, no gĩthomo ndũngĩthiĩ mathioya gatahe, na ũgima wa mwĩrĩ ndũngĩthiĩ kũrĩa Shania ũgeketia ũgatahe.
thegio nä tondå wa mahinda nä twä nekä muthuriti Alex Mathu igwete å atä marenda må ndå wä na ngari arä he 2.5%. Kå nä kuonania wakorwo na probox ya milioni 1 å kå rä ha ngiri 45 na ithano no hakorwo hena limit ya ngiri 100 iria å ngä rä ha nyingä koguo tå rä oronire Millicent Omanga agä tuonia ngari ya 36 million nä tå probox 36 akå rä ha ngiri 100 iyo ni ku violate constitution completely harä ha undu a equity to ikorwo ndina gakari gakwa ga guthie gukua mirari ndihe ngiri 25 o mwakari ndihe insurance third party ngiri 7,500 ko ici ndirane kiria Zakayo ni nyigo kiria iria ndiraria ki insurance ene tharu wakona ngari nene insurance ni 3% kuri ko ni riri ha 3% insurance na 2.5 ugacoka ugathie harä ha iruti ria icitagwo social hospital I don't know insurance fund yes ukariha 2.75% kå nä kuonania gä korwo mũcara waku nä ngiri 100 å rä ha mbeca cigana ngiri 2,700 o mweri wacihå maita 12 igåka ngiri 30 mini må ndå å rarä hwo maita 5 maicio mbeca iria arä neaga thirikari nä getha mahote å gima wa mwä rä nä mbeca ciganä te wä yoere insurance ya makä ria milioni 100 anywhere in the world a global whatever rä u ngarigwo atä andå arä a me kå rä marä a mathondeka maå ndå maya rä nä to bo maratiga må ciä ka nä kä na nä kä kä rarä a kä rä a kä ngä andå aitå ndäraririe na må ndå MP mwe wa North Eastern na aranjä ndå ramakirie må no aranjä å ngä kora agä kå yana maragia cia andå arä angä å rä a mamekä te å ru å rä a mareka tarä u gå tå ragia atä nä maroe economy to nä moete easily na kå rä a kå ngä no å ngä kora marä ana maragia å rä a mangä teithia niä kiugo gä akå må ico nä å yå nä å andå aitå nä hatuorä ire tå kä anjia kwaria cia andå arä angä handå ha kwaria cia må ciä twä hamwe å rä a tå ngä yaka gwiciria kiugo no kiu na no andu ta kiugo kanua tondu hindi ria turi ambiriria ithui ta andu a Mount Kenya kwambiria kwaria uria tugwika hindi yo niguo tugathie na mbere ndoigo guo tondu nie nyumite Rwathia kuria Kangima na Rwathia kuma hindi ya mukoroni twatigire kwari horo cia muthungu tukiuria horo wa citu nikio kuona indo nyingi Nairobi andu a area Murang'a pakiria muno wa rugongo na Gatanga to na wona manyitire ithabu riu ukona andu acio no moete indo iriku icio ti undu ati mena ugi gukira ari angi ni focus tondu ngiratha nyamu utorotete no gikome tu yaku ukoragwo igitio weterere nyamu iria goka nduri kindu karatha no ungirongoreria ati haha ni hondi uguo Shumari turare ona ithu turaragia Saturday na Shumari andu prominent afi na mahabu mari wale igadi tuikara tukere makoiga atiriri mangithie merwo gwina tenda ya thirikari irenda ngiri milioni 30 matengeraga magetana makoria ukona milioni 2 o hau ugu magathondeka kambuni makoya tenda icio uri urarora tenda yo uri agathia kariha agacoka ageka ati agacoka marihwo agoka akadistribute space icio kurikana na ki contribution tungikogwo ta andu a Mount Kenya ri ona gutiri mundu gokira kwaria one man one vote 1 shilling tondu riu ne activism twarutire na kuria Mount Kenya West na rokire kuria Kenya Nyanza na kukungi kuria matura moigaga haki yetu ithu tuga haki yetu ithu twaragio horo wa indo ciakwa na indo iria citu turimite Ngi muno makiria na okiugo no akeo twainikiriria nakio ati no nginya tukorwo twi na urumwe wa guteithania waigua ndina ga contract handu ati no ngorwo ngiari na andu 5 nyone milioni taigana rimwe turute wira yani tungiteithania atia na nyumba ya mumbire kengwire ni twamenanire muno ni twendire muno ni tweikaririe muno mundu ahuragia na gwake tukariganirwo ati nyumba na rika itire ciaumano no ndikioe ha tuguteithio no tondu kagwacika mwana kare gatahoragia mwaki riu niko kamba kumihoria no kamugeni gatihoragia no kamwana niko riu kahoragia mwaki tuthiko twina rucio ni tondu kau twi kamucie
nĩ twakahakire mũgeni. Okay, nĩ tondũ wa mahinda reke no nĩoerere mwaro ngwĩraga Kĩmenyi ũmwe ndatũraga mũtũ ũmwe ũtakĩrĩ watũra ng'ũndũ wako tu ũtagĩkĩhota, na tondũ nĩ twambatia mbere itũ haha na mũthuri ti Alex Mwathi na Professor Peter Kagwanja, reke nake Noni athiĩ na mbere atwarithie mbere nginya aumanĩrie mwena